In Shimba Hills, Mũcemanio ũrĩa ũterebetwo nĩ minista wa ũgendi Penina Malonza na aigithia cikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũhingũrĩire aigithia mĩrango ya kũigithia na rũhonge rwa ũgendi. Aigithia kuma gũkũ na nja wa bũrũri makĩũrio kũigithia nyanjara-inĩ na mĩkawa-inĩ nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra rũhonge-inĩ rũrũ. The official launch of the Kenya Parks Investment Malonza arugũrĩtie mũbango ũyũ ũrĩa ũratanya kũhũra njeki ministry ya ũgendi, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgendi mbunge-inĩ Japhet Mbiuki, augĩte thirikari nĩ ĩkwĩhotora kwagĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra kũrĩ aigithia. The World Travel and Tourism Council, WTTC, predicts that tourism in Kenya will make a strong recovery in 2023, contributing to 6.7% to the economy, around Kenya shillings 938.8 billion. As parliamentarians, we are here to give our support. We ensure that the critical services, be it infrastructure in the parks, basically roads, the airstrips, are well funded. We ensure political stability in the country. Oho mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS Erastus Kanga augĩte kũrĩ na ũkunderu wa motungata matiganĩte marĩa maigithio megũkorwo marĩ ũguni kũrĩ ministry ya ũgendi. A significant proportion of the investors saying that they are very keen in doing ecologies in our parks. The next level was 10 tent camps. These are whole green investments that have very minimal ecological footprints in the park. Then another significant proportion talks of visitor experience. Those are balloons, camel safaris, canoeing and zipline. Na kuona bũrũri wa Kenya ũrathimĩtwo na ũgemu wa nyamũ cia gĩthaka na ũthaka wa nyanjara itiganĩte, aigithia morĩtio kũigithia nĩguo kũmatia ndũgũ ya thirikari na andũ kĩũmbe. We are one of the richest country in biodiversity in the world. Actually, we are ranked the best after a few other countries. I think we rank among the top five in Africa. So we'll be monitoring, we'll be supporting you. Should we require to go beyond this room to ensure that we close those deals, that's the role of Kenya Investment Authority. So today we are presenting ourselves to you kama watu wako wa mkono to handhold the investors and to ensure that we settle them in the easiest and the smoothest ways possible. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Investment Forum.